Na riu ni twakinya ikereka ringi ria muthenya wa umuthi tuigira tabarira-ini ya micii itu kiumia kihituku ni twari na ndereti igie ũtharia thiini wa micii na ndereti yo ikihiuha muno koguo muthenya wa umuthi mugeni witu mundu ugwitwo Wanjiru wa Kiama thiini wa studio wa Kiama karibu sana. Asante sana. Andu ni metereire muno ndereti yo umuthi tondu nwamenya ya kiumia kihituku tutiarikirie riu umuthi turaririria uhoro wa maumĩrĩra kana maciaro motharia niguo haya ũtharia ri uciaraga ki kana gukinyaga ha maciaro ri mariku maingi mega asa matire mega tondu riri ona tawe umuthi ungitharia umete kwa muthuri wacamania na muthuri ungi akuhenia ri mwathii mwakiigirira hasta vombo tige ni tiga kwa ni kuhenio tondu no ko ni kwiguithaniria tukwiguithaniria iguithaniria ino gwenda ukwira atiriri we nowe urigia hathara ya kurehe kana gatari ga gwaku we wi mutumia he possibility na tondu Ngai ni athuire ũtharia ri rimwe nyona gatari utumurikaga tuconoke nigetha tucoke njira ciake tondu ngirora ũtharia especially the book of Proverbs gutire mundu itagwetete no ũtharia wake mundurume akaheo onyo akerwo mundu mukawa kungi maguru make magutwaraga gikuũ-inĩ miromo yake tataga ũki wihuge nake ucio ni mundurume werwo guo itiguo nake mutumia no igwo rierwo uyu wananja mundu mukawa kungi ni uri utari waku koguo ni akuhenagia ni akuriaga na nikio haria kiambiriria etagwo ndo Proverbs 31 iria tumi othe thi othe mendete mutumia ngatha matire mathoma hau iguru marutagia 10 magakinyia 31 no 1-9 yugaga muru wakwa icokia ria mahoya makwa tigana na andu anja maguithagia nginya thamaki kwanja ihuthagira marundaga nginya thamaki muthamaki akuriyo agathira atiriri wa Kiama yangikorwo mundu uyu wa njari ni mwega wega uthimarwo na ki wa mundu wa nja no tuthibera maundu wega uthimarwo na ki wa mundu wa nja no tuthibera maundu maingi urenda kuga twitikirie atharie tondu ni mwega tutirauga twitikirie andu matharagia ni undu wa different reasons he amwe maratharia just for fun adirege he na mundu utharagia tondu ringi uria menake ri ringi taru project cia ku invest ndari chap nona agacemania no ngi muhiu taruru niru akamuteithia makaigithia mundu ucio kona ni andanduka no ndatete uria no anyita ndatete uria he no ngi nake utharagia ni kiugo maugaga nyonaga taru ringi Facebook makiuga ni thayo maretha so acio na aya makoro magietha thayo no moka hakwa office kunjira wa Kiama ni nguguru ndathi kwa uyu nyumbite aranuma ngathira na no mbeca arenda na ndari undu arecira that's a man na kiuri uri nyumba to ni oyi ndino uyu ungi ngikinya no irumi ni wa Kiama ngugiku rurora mundu ucio aguthiite gwetha thayo ndagethi otarabuma kana thina guti utarumanaga ona gukiri mundu rume ubanaga akerwo oria kiuria kerwo icio uragie mukagu undigithie ni twihaga gukena they come to my office ni ndiaragia kindu hatari na ni jabi tutire nyitanira nao waganu otharia tondu riri o Proverbs yo yuragia atiriri mundu rume no makara igirire githuri iguru mahiu na ndahi no agere iguru ria makara macio na ndahi uguo niguo mundu ukomaga na mutumia wa mundu uri ungi ahana ni kuigira makara by the way ni tondu mwe na kuga ni gwithima ithanduku tukuinire kuru to ti kwega haya reke ngwire kangi na gaka andu mathuraga piu aitharia tondu kaugaga atiriri hindi ya wathie wakomana andu umwe eri by the way utharia wi muhahi nduiganagio umwe
Uthia ũgĩmathima gatarĩ kangĩnji. Asa na niĩ ndĩrakĩonire andũ makĩnjĩra he amwe makoragwo me keepers for keeps. For keeps. No keep ũyũ mũigĩte keeps rĩ. Angĩhĩtia thiĩ Rũraya tondũ nĩ amenyerete kũigwo rĩ, akuoya mũratawe. I have seen it. Matikindagĩria nĩ ta roho. Reke ndige kuga nĩ ta roho, nĩ roho. Ndikwenda kuga atĩ ũrĩa Mũgĩkũyũ ugaga ndonaga cũcũ kwahiũka karũhuo ũguo akauga one ngoma ciaka. Ngimuria cũcũ ngoma ciaka ũminaga atĩa. Akĩnjĩra gũtirĩ mũtumia ũtarĩ tũkoma twake cũcũ. Rĩu nĩ ndacokire gũthoma ngĩona atĩrĩrĩ, sex is the best avenue of transporting demons. Mũndũ angĩũka igĩrĩre na njambi nĩ mũici. Mũndũ ũcio athiaga gũtuĩka mũici. I'm telling you. Asa. Werega. Asa. This is a research. Rĩu gũtũma rĩu niĩ ndauma gũkũ thiĩ ngahũrwo nĩ njeci yakwa. Na no menya njeci yakwa kwanja nĩ ĩkanjĩra atĩrĩrĩ. Andũ aya rĩ, rĩmwe nĩgetha mũndũ akorwo akinyĩte decision ĩyo ya gũtharia kana ndĩ njambi, tuge rĩu niĩ ndĩ njambi, ndĩ mũhikie no, tuge hikĩtio nĩ mũndũ ta Kang'ethe kana tuge hikĩtio no Njoroge. Haya nĩ ndahikio nĩ Njoroge. Ingĩigua Njoroge ndarakinyanĩria ikĩro rĩ, na ndirenda gũte Njoroge, anyway ndĩrenda Njoroge arime-ini o hau, tondũ rĩngĩ no ngorwo ndĩna ciana na Njoroge, na rĩu ndirĩkĩonia ciana ici baba ũngĩ, ũyũ nĩwe ithe. No niĩ abotige, niĩ ndĩ njambi ndirĩ mũkenu. Na niĩ ndĩ njambi no nginya ngene. Koguo niĩ rĩ ngacemania na ũngĩ ũretwo Dennis. Ngathiaga kwĩ Dennis ngakena ngainũkĩra Njoroge ndĩ mũtumia mũkenu anyway. Mũtumia mũtharia. Rĩu rĩ na nĩ reke ngĩkwĩre njambi witũ. Mwendire ũhiki. Ndiraikara itonete ma WhatsApp ma mohiki. Mwĩke ũhiki muoneke nĩ mweka ũhiki mũnene no mũtiraririkana mĩhĩtwa. Nao maandĩko maya ma Kristiani nĩ maugaga you better not vow than vow and not fulfill. Kaba wage kwĩhĩta. Na wehĩtire atĩa? Ndĩmaririkanie njeci ĩyo yaku. Koguo mũndũ ũhikĩte na kawaru rĩ. Kawaru. Ketuge rĩrĩ, ketuge nduta wa ngene rĩ, wa Ting'ang'a rĩ, ahikĩire kawaru. Tondũ we ndagĩthiĩte kũrĩa kwa mũbĩa akehĩta rĩ. Nĩ oire mĩhĩtwa ndathire kwa mũbĩa. Akĩoire kũ? Na arutirwo kwao Kawangũ arĩa agĩtwarwo Ting'ang'a. We nĩwe wathirwo racio. Baba wa watanakunda njohi ũragia mũirĩtu ũcio njambi. Gude njohi ĩno kana nĩ gaitĩka. Ngamũra baba kunda. Ũcio nĩ mwĩhĩtwa. You don't have to go to church. Kuda and kuda some na more. Na mwĩhĩtwa ũrĩaga mũndũ. I think even gũkĩra cancer. Tondũ ũrona tũgĩthumbũka ũũ tũkĩrĩaga thĩna nĩ andũ gũthaka na mĩhĩtwa. Haya koguo rĩ we ũngĩsuggest atĩa handũ hahikio nĩ Njoroge tharie rĩ nyambe nde Njoroge. Njoke ndĩgethe ũrĩa ũrangenia. Tondũ andũ aya nao he handũ harakinya magatuĩka very toxic. Niĩ njĩraga mũndũ gwatuĩka toxic ma. Mũndũ ũrakũhũra, mũndũ ũragũtema kĩũra rũga. No nĩ ũramenya toxicity wa kĩama to ya kũhũrwo bara ya mwĩrĩ. Haya, ũririkane maandĩko me mathayo no maugaga atĩ mũngĩtigana. Ũthiĩ woe ũngĩ na haha. Ũhikio nĩwe ũrĩa atakuĩte. Maitho-inĩ ma Ngai ũrĩa ũgĩtharia. Ikorenda tu. Afana. Ndio maandĩko maugaga. Ona Karo nĩ arega. Ai. Karo ũrĩa ũkaruta. Niĩ bakwa ndĩrathoma. Nĩ ma Ngai. Tondũ kwĩragwo ũrĩa ũkaruta nĩ akongerwo matũhũhũ. Ruta ivyo. Mũkuongerwo matũhũhũ o mũkiuga hĩ. Wakĩama. Niĩ ti wakĩama ũrauga. Na nĩkĩo ngenaga mũno tondũ reke nyambe ndetere madivosi makwa. Reke nyambe ndetere madivosi. Atĩrĩrĩ wakĩama mũndũ ũyũ nĩ mwahikanirie, nĩ mwaremanwo, nĩ mwatigana. Rĩu ndũre gwitũ kamandũra. Ngũhika tu. Thiwethe maratathi. Makĩ? Wa divorce rĩ wage iratathi rĩ ũngĩkĩhika. Tiguo ũguo ndĩrauga. Akĩrĩ mũgũtũmĩrigo mũroha mũgĩcokaga. Muhana gĩtanda kĩrĩa kĩrauma. Gĩtanda ingia gĩtanda. Reke rĩu ngĩkũhe ũhoro. Rĩu nona Mirinia ndĩ wayo. Mirinia nĩ ndĩreka ũrĩa gwekagwo hĩndĩ yanyu.
uria muoraga mukinina wiki igiri athuri magoka magacira mukohanira mugacoka mirinia irauma rimwe riega kwanja mauga kusonga kama injiri. Aya, ukisonga kama injiri sikatai, enda utafute makaratasi. No ifururi uria divorce utekaga wrong ona Karen aranjira uguo. Te divorce irateka wrong. Reure twetereire atiriri wa kiama let us be realistic. Twetereire divorce eno eheane ri tondu divorce ndungikimiona na mieri iri kana etatu ri. Ngoikara uguo. I am not answerable to anyone. Ene mauge no atumia moraga. Ona athuri marakiura. Ona nio morire muno thiko ici. Tondu na ni mucokete kwihia mukiuga ati nyonagira airitu. Me what I do, I empower women. Tondu wake ndiraku empower you become a better helper, because in the beginning God said let us make him a helper. Koguo ngeigwa handu ndiragukunya ri ndenda urungario hure bathie uikare wega uteithie njamba eno na noko njamba ici ko ni muciteithagia tiga ni kuciambira ta maburi meru no cicoke. Yes, akiriwe wetirwo muteithia kario marenyihirio tariu gitinia keki njira kairitu. You've gotten 2 titles from today. You are the tester and the taster of his food. Amona mutirugaga ora tigare ukwiro tureruga tweko na we testa tare utatua de muhiku thaisi ni thainya ungi expect nyino ke ngaruge kamaki ciekuo reke ngwire ni hau ndingagirira tondu nani ndinao o mucii ni uri manyu na manyu eno ethondeka ni muthuri na mutumia muiguanire tiguo ni kuri maiguanagiro na gukiria athuri manjiraga ni my wife to ni nurse na akoragwo utuku sapani ni ndugaga. That's no problem. Taru ingiona tosi ikigekene muno enda haria harahutha no reke ngwire atiriri repercussions tutinarikie o ni ungiririe mayu repercussions ya ũtharia ni kurehe kindu gitagwo sexual altar mucii. Jambi wathi worura na kuu urehaga sexual altar gukagia kigongona kia sex na giti affectaga muthuri guo nawe ki affectaga ciana. Ukona kaitu nikambea guthi kwihanda koinange na gatiro ikoinange ni ndaimono iria karehereirwo mucii ndithe na nyina ni ta makamuri menaga na no ndiaragia matondu ndetirwo ni mwathani njaragia. Kimani kuma Rimuru handu hetagwo chill spot aranjira atiriri thiko ici kwanja athuri ona matiroha mirigo ariu arauma uguo arugamite ceni tondu kuu athie ri eguthia gure njeru ngaigua ni marathama o ũtharia ona kuu auma ri kuu arauma kuu kwa Wanjiru arauma agatiga nguo ri tiwe wagurite no Wanjiru kamaremenya kwigurira nguo thiko ici kuguo ona agicitiga ri ndaraigua kieha agathie agathamira kwa muthoni nake akamugurira cia taste yake matire na gukuania kiria kurathie ni atiriri amenya njambi ni acamnuka ni ahuthirwo uru ni kugura nguo ri marathie kwa Nyambura kamuira acanuke ni agia macati mangi matano agathi kwa Njeri no arathie akihandaga kigongona gia ciana iria ciarite nicio arahandira magongona. Andu ni matigane no ũtharia na gutwikaga ba kuiha ni mwega muno atigukaga wega tondikihite ni uria njigua muki ni taguo ona kuringana na ndumiririe ndrona ikiandikwo haha ri maundu macio anga ni mo top waganu niguo koragwo top nimo mararia ni marie nimo mararia no nao gutiri let me tell you gutiri rihia no na Daudi acuthiriria mutumia Uria oraga Uria ri no ni repercussions ciake mwana wake uriendete muno agikua aregage kurierage Ngai mandukanjuragire uyu no nginya aringwo handu igweruo akiringwo no Daudi ndimwendeire ni athondeka maundu na ruo tondu augire ni akua mai ndithambira murehe irio ndie. So gutiri waganu utari repercussions kuma matuini agiko ni ukuhota kung'ang'ana na repercussions iri turorania ki no Wanjiru ndina maica makwa nawe ni no nyende unjire atiriri tondu Karo ni gutuhura ratuhura ni mathai tutanamba ku judge uyu uratharia ri
tutanamba kuga Njambi ni arauma nja ya kĩhiko gĩake kana whatsoever ri nĩ tũramba gwĩciria mũndũ ũcio aumĩte gwake nĩkĩ gũtakĩrĩ mũndũ umaga gwake nĩ kũgũrĩrwo ndege na nĩguo mwĩna mũhahe nginya gũthi kwĩoha itambaya kanitha-inĩ nĩ mũingĩrire cwa nĩ mũingĩrire na mwehĩta o ĩngĩ nĩ ndĩroraga mũthuri wakwa nĩ ndĩrĩ mũtungatagĩra nĩ ndĩrĩ mwendaga kaĩ mũrorete naku no indo mũrenda mĩhĩtwa no mũtirona the heaviness of vows katarĩ ho hararehe maũndũ moru ugacoka kũragia ng'ania thire ku ng'ania ti kwega tudungai-inĩ arĩ kaboko gake na twĩtigĩre kaboko kau tũtige gwĩtigĩra andũ nĩ wageithio nĩ mũini wĩtagwo Mĩrĩ wa Ngeci wa njokererai Wangeci ĩrĩa ĩinĩte njokererai Wangeci mainĩre biũ aranjĩra gũkũ ũmũthĩte mbarĩca cigana Ede mũĩ no we ũinĩte njokererai andũ akwa no ndĩrĩrie wĩigua ũrĩa Karũ aroiga njĩra njĩngwĩra atĩrĩ Njambi ni ngoragwo ndĩ ready for negative and positive feedback arauga nĩ very positive arauga atĩrĩrĩ rĩu we tondũ kũringana na ndereti ĩno nĩ aigua wetage kategori-inĩ ya gĩtharia rĩ atĩ tũrĩkangie mohoro agagĩtharie tondũ you juga life is full of choices but choices have consequences kamera no yanene to cia mũico ndauga atĩrĩrĩ choices rĩ choice yaku tio yakwa ni ngwenda kũinũka mũciĩ ndikwenda gũthiĩ kũrũra na kũu no nawe kaũnyoroku gaka gaku tondũ nĩ waigua kĩrwo we ni aje kũrĩ o handũ ũrĩhoteka wathura gũthiĩ na hau wahoteka rĩ the choice is yours but choices have consequences na gũtirĩ andũ mataratharia thuri na atumia sawa nginya ciana ũkuona kĩmwana kĩnini kĩroka kwĩgigima mũtumia ta wa kĩama ti ũndũ wa kũingĩrwo nĩ roho tharia umĩte o kwao twĩ hamwe kairĩtu ũraigua gakĩra mũthuri mũkũrũ tujuane ningetaka tujuane mũranjuana na thoguo gaguigua na wathuri nĩ kũingĩrwo nĩ roho ũcio ndangĩmenya kwĩra kana gaka aca ndiĩ wa rika rĩaku akera ngũkoreha nĩ wageithio nĩ vika wa kanitha wa ACK St Mark Committee egwĩtwo Dr Humphrey nĩ ndageithĩka mũtungatĩri na nĩ wageithio nĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo Mama Prince na we aranjĩra mwena wakwa Bansi etagwo Mama Prince kana Queen Bansi anjĩra niĩ ndĩ mwena waku Njambi onake nĩ agũtharia niyo nĩ jesi yakwa rĩu reke igwĩre jesi yakwa ĩkoragwo ĩ moto thiĩ mũtharie biũ tondũ revelation yugaga wakwaga na agane biũ na wagũthinga thinge biũ augaga ndĩna iheo moko merĩ kĩrĩa ngũhĩa ya gũtharia na onake anganogire roho akiuga tharia biũ nawe tigana na ũthari ũhorere biũ hau nĩho ndamatigĩra thengio mũno hau nĩho thengio mũno hau nĩho tũgũtirihĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũcemanie kiumia gĩũkĩte mathaa no maya na nĩtũgakorwo na wakia thĩinĩ wa studio tũgakorwo na ndereti hiyo ota ya mũthenya wa ũmũthĩ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ mũgĩe na ũtukũ mwega na Ngai aromũgitĩra mũtaũri witũ na njĩra ciĩko etagwo Liz Wangari nĩ njĩtagwo Njambi wanja ũmũgĩe na weekend njega na mũririkane atĩ we wĩ mũndũ wa bata. Good night.